Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia gĩa 19 kĩa mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Athamaki 19 kamwari ka 4 nginya ka 8. Hĩndĩ ĩyo Elia agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ, agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia, nake akĩĩhoera atĩ akue, agĩkiuga atĩrĩ, rĩu nĩ njiganĩtie, we Mwathani nduta muoyo nĩ ũndũ ti niĩ mwega gũkĩra ababa. Agĩkoma thĩ toro hau mwethia-inĩ. Gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ akĩhutio nĩ mũraika akĩrwo, arahũka ũrĩe irio, nake agĩgĩcũthĩrĩria, na atĩrĩrĩ, mũtwe-inĩ wake hagĩkorwo he mũgate ũhĩhĩirio makara igũrũ, ona mbũthũ ya maĩ, nake agĩkĩrĩa ona akĩnyua, agĩcoka agĩkoma o rĩngĩ. Ningĩ mũraika wa Mwathani agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ hĩndĩ ya kerĩ, akĩmũhutia akiuga atĩrĩ, arahũka ũrĩe irio, nĩ gũkorwo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ nĩ rũgũkũnenehera mũno. Agĩkĩarahũka, akĩrĩa ona akĩnyua, nake agĩgĩthiĩ ha hinya wa irio icio arĩire matukũ 40 mũthenya na ũtukũ, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtagwo Horebu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 34, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Ĩcamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega, ĩcamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega, na tũkũina ta ũũ: Ĩcamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega, nĩndĩrĩgathaga Mwathani o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Mwathani nowe ngoro yakwa ĩrĩragĩra, arĩa oreri marĩiguaga ũguo magakena. Ĩcamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Ĩkĩgocei Mwathani, mũmũnenehie mwĩ hamwe naniĩ, tũtũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ ũmwe. Ndarongoreirie Mwathani nake akĩnyamũkĩria, agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Ĩcamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Andũ aya nĩmamũrorereirie, makĩarĩrwo nĩ ũtheri, nao mothiũ mao matirĩ hingo, makahumbwo nĩ thoni. Mũthĩnĩki ũyũ akaire, nake Mwathani akĩmũigua, akĩmũhonokia mĩnyamaro-inĩ yake yothe. Ĩcamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega.
arĩa etigĩri Mwathani-rĩ, mũraika wake nĩ amakagĩrĩra, iraro ciake riri, akĩmatharaga ũgwati-inĩ. Icamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrahĩire harĩ we. Icamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Icamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Efeso 4:30 nginya 5:2. Ariũ a Ithe witũ, mũtikanaiguithie muoyo mũtheru wa Ngai ũũru, o we ũrĩa mwekĩrirwo rũũri-inĩ we o nginya mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo ũgakinya. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtuurania ũũru ngoro, ona mang'ũrĩka na marakara ma gũtetania na kũrumana, na ningĩ mweherie mũku wothe. Tuganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũiguanagĩre tha, mũkĩohagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, rũmanagĩriai kwĩgerekania na Ngai ta ciana ciendetwo mũno, na mũtũũre mwendaine, o ta ũrĩa Kristo nake amwendire inyuĩ, agĩkĩĩruta nĩ ũndũ witũ, nĩgetha atuĩke ihaki ona igongona rĩa kũrutĩrwo Ngai rĩna mũtararĩko ũnungĩte wega. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Yesu akuga atĩrĩ, nĩ niĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ wĩ muoyo, mũndũ arĩa mũgate ũyũ agatũũra tene na tene. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:41 nginya 51. Na rĩrĩ, Ayahudi magĩkĩambĩrĩria kũng'ong'ora nĩ ũndũ wa Yesu kuuga atĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire kuuma igũrũ. Magĩkĩũrania atĩrĩ, githĩ ũyũ ti Yesu mũrũ wa Joseph, na nĩ tũĩ ithe na nyina? Rĩu arakiuga atĩ oimĩte igũrũ nĩkĩ? Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, tigai kũng'ong'ora gatagatĩ-inĩ kanyu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũũka kũrĩ niĩ, tiga o arehirwo nĩ Awa ũrĩa wandũmire, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa mũthia. Anabii nĩmandĩkire atĩrĩ, andũ othe nĩmagathomithio nĩ Ngai. Ũrĩa wothe ũiguaga Awa na akeruta ũhoro kuuma harĩ we, nĩokaga kũrĩ niĩ. Ũguo ti kuuga atĩ kwĩ mũndũ ũrĩ wona Awa, no rĩrĩ, ũrĩa umĩte kwĩ Ngai, nowe wiki wonete Awa. Ngũmwĩra nama atĩ, ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Maithe manyu ma tene marĩ werũ-inĩ nĩ marĩire mana, no nĩ makuire. Ũyũ nĩguo mũgate ũrĩa umĩte igũrũ, nĩguo mũndũ ũrĩa ũngĩũrĩa ndakanakue. Nĩ niĩ mũgate wĩ muoyo
uria waimire iguru na uria wothe ungi uria egutura tene na tene. Mugate uria nguheana ni mwiri wakwa na nguheana nigetha andu mone muoyo. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. O ta uria muraika wa Ngai erire Elija okire arie na nyue niguo agie na hinya wa guthie rugendo, niguo Yesu aratwira turie mugate uyu umite iguru niguo tugie na hinya wa guthie rugendo rwa muoyo-ini wa tene na tene. Yesu aratwira ati nituramubatara twi guku thi, na nikio areheana kuri ithui eta mugate wa muoyo. Na riria atuhonia ni atuheaga hinya wa gwithema maundu maria moru na gwikaga maundu maria mega, na tutongoretio ni wendo tugakihanana na Ngai witu. Samai muone ati Mwathani ni mwega. Ngai kihoti othe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru ni gutwike guo. Wamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kando rurumo kiesheko.